Nĩ ndamugeithia thĩinĩ wa rĩĩtwa Jesũ Kristo. Mwathani Jesũ Kristo nĩ mũhonokia wakwa, nĩ mũrata wakwa, nĩ mwathani wakwa na nĩ mũrĩithi wakwa, na twĩ ndũgũ nene mũno nake. Rĩĩtwa nĩ Kamande wa Mũriũki kuma district ya Macedonia, parish ya Kĩng'ong'o thĩinĩ wa Presbytery ya Nyĩrĩ. Nĩ ndĩrenda tũgayane na inyuĩ mũthenya wa ũmũthĩ ciugo nini ciumĩte thĩinĩ wa atirĩrĩ bũrũri kana Judges 6 verse 11 to 12 and then verse 14 to 15, na nĩ tũgũthoma. Thutha ũcio mũraika wa Mwathani agĩũka itũũra-inĩ rĩa Ofira, agĩikara thĩ rungu rwa mũgandi ũrĩa warĩ wa Joashi mũrũ wa mbarĩ ya Abiezeri. Na rĩrĩ, mũrũwe Gideoni ahũragĩra ngano kĩhihĩro-inĩ gĩa thabibũ na hitho, nĩgetha ndakonwo nĩ Amidiani. Nake mũraika wa Mwathani akĩmumĩrĩra akĩmwĩra atĩrĩ, Mwathani arĩ hamwe nawe, we njamba ĩno ya ita. Then verse 14 to 15. Hĩndĩ ĩyo Mwathani nĩamwathire akĩmwĩra atĩrĩ, thiĩ na hinya waku wothe ũkahonokie Aisiraeli kuma kũrĩ Amidiani, nĩ niĩ mwene ndagũtũma. Gideon agĩkĩmũcokeria atĩrĩ, Mwathani, ingĩkĩhota atĩa kũhonokia Isiraeli? Mbarĩ itũ rĩ, nĩyo nini mũno thĩinĩ wa mũhĩrĩga wa Manase, na niĩ rĩ, nĩ niĩ ũrĩa mũnini mũno thĩinĩ wa mũciĩ wa baba. Ndĩrenda kwaria ũhoro wa roho wa ndaĩ, na ndĩrenda emphasize na regana na roho wa ndaĩ. Roho wa ndaĩ nĩ kĩĩ? Nĩ kĩĩ gĩkĩ ndĩreta roho wa ndaĩ? Roho wa ndaĩ rĩ, nĩ roho ũrĩa wa kwĩhũthia, ũrĩa ũtũnyitaga tũkehũthia tũkaigua tũtingĩhota. Roho wa ndaĩ nĩ roho wa kwĩyaga. Roho wa ndaĩ nĩ roho wa gũtuonia atĩ tũtikinyanĩirie. Roho wa ndaĩ nĩ roho wa gũtuonia atĩ nĩtũtigairie. Roho wa ndaĩ nĩ roho wa gũtuonia atĩ tũtigĩte piũ. Roho wa ndaĩ nĩ roho wa kwĩira, hihi ona kwĩnyarara. Roho wa ndaĩ nĩ roho wa kũfocus kana gũconcentrate na wonje witũ, weaknesses citũ. Roho wa ndaĩ nĩ roho wa gwĩtĩkĩra guoya ũkaigua ndũngĩhota. Roho wa ndaĩ nĩ roho wa gũtũma wage kuona atĩ Ngai e hamwe nawe. Ithomo rĩu twathoma rĩ, rĩrarĩ ũhoro wa ciana cia Isiraeli hingo ciarakarĩtie Ngai marĩ Kanani, ũguo Ngai akamarekereria kabira yetagwo Amidiani. Amidiani makamatha mĩaka 7, na andũ aya marĩ rũrĩrĩ rũrũ mũno, mokaga na ngamĩra ciao o rĩrĩa Isiraeli mahandĩte wega kana me hakuhĩ kũgetha rĩ, Amidiani rĩ na Marekaiti rĩ na ndũrĩrĩ ingĩ cia kũu rĩ, magoka mĩgũnda-inĩ ya Isiraeli magathũkangia kĩrĩa gĩothe kĩngĩagethirwo, magacoka nginya makamatunya bunda ciao na ng'ombe ciao ona ng'ondu ciao. Rĩu koguo Aisiraeli maikaraga mehithĩte ngurunga-inĩ na irĩma-inĩ, handũ hothe mangĩonire hatina ũgwati. Na mũthenya ũmwe rĩ, mũraika wa Ngai nĩokire itũũra rĩtagwo Ofira na akiumĩrĩra Gideon, na nĩho akorire mũndũ wĩhithĩte na akĩmwĩra atĩrĩrĩ, Mwathani arĩ hamwe nawe, we njamba ĩno ya ita. Tarore ũndũ wa magegania, tũnyitagwo nĩ roho wa ndahi tũkaigua Ngai tatarĩ na ithuĩ, tũkaigua guoya, no Ngai gũtigwo aratuona. Rekei twĩone na maitho ma Ngai. Gĩkĩ kĩguoya kĩhithĩte rĩ, Ngai ndarona kĩguoya, we Ngai arona mũndũ njamba, atĩ amwĩrire we njamba ĩno ya ita. No Gideon nĩ ũndũ nĩanyitirwo nĩ roho wa ndahi rĩ, agĩcokeria mũraika akĩmwĩra atĩrĩrĩ, niĩ ndingĩkĩhonokia Isiraeli atĩa? Mbarĩ itũ rĩ, nĩyo nini mũno. Gĩkũyũ kĩngĩ kiugaga atĩ mbarĩ itũ nĩyo thĩni mũno thĩinĩ wa mĩhĩrĩga ya Manase, thĩinĩ wa mũhĩrĩga wa Manase, na ningĩ rĩ, niĩ nĩ niĩ mũnini mũno kũrĩ arĩa angĩ othe nyũmba-inĩ ya Awa. No Ngai akĩra kana mũraika ahũthĩire mũraika akĩra Gideon atĩrĩ, thiĩ na hinya ũyũ wĩnaguo ũkahonokie Aisiraeli moko-inĩ ma Amidiani. Verse 16 ĩkauga atĩrĩrĩ, no ũhote tondũ nĩ ngũgũteithĩrĩria. You can do it because I'll be with you. Bwana asifiwe. Ũguo rekei tũtige kũhotwo nĩ roho wa ndaĩ. Na roho gũtirĩ mũndũ takoragwo nĩguo. No ũgũkore we ũrathikĩria kana ũrerora rĩrĩa wĩrĩtwo ũtongorie gĩkundi fulani gĩa kanitha kwanyu, ũrĩ chairman, ũrĩ chair lady, ũrĩ treasurer, ũrĩ secretary, no kaigua ndũkinyanĩirie, ũkauga aca, niĩ mwaka ũyũ ndikwenda mũthure, thurai mũndũ ũngĩ, niĩ hei kahinda ka
cikaikarange. Ucio nĩ roho wa ndaĩ. Nĩ ũkoraga no ũkore nginya deacon, ũkaigua ndikinyanĩire gũtuĩka deacon, ona ithuĩ elders ũkaigua ndũkinyanĩire gũtuĩka elder ũtongoria district ĩyo, ona tungatĩri nĩ manyitagwo nĩguo, ũkaigua nĩ ngũtũmwo parish ĩyo parish nĩ ngũmĩhota, no Ngai arĩ hamwe na ithuĩ rĩrĩa othe atwĩtaga. Ũgĩcoka tũthome thĩinĩ wa Thama kana Exodus 3 mũhari wa 10 nginya 11 tuonaga Ngai agĩta Musa akamũtũma kũrĩa Misiri, akamwĩra atĩrĩrĩ, thiĩ kũrĩa kũrĩ Firaũni mũthamaki wa Misiri, ũmwĩre atĩrĩrĩ, nĩ ndĩrenda andũ akwa, ndĩrenda we ũrĩ Musa rĩ ũnyumagarĩrie andũ acio kana ũndongorerie andũ acio kuma bũrũri ũcio. No nake Musa rĩ, nake akĩnyitwo nĩ roho ũyũ wa ndaĩ, akĩũria Ngai atĩrĩrĩ, niĩ ndĩkĩrĩ ũ? Niĩ naniĩ rĩ ndĩ ũ wa gũthiĩ kwĩ Firaũni atĩ nĩgetha ndongorie ciana ciaku kuma bũrũri-inĩ wa Israeli? In the good news Bible yugaga atĩrĩrĩ, I am a nobody, I am a nobody. Ucio nĩ roho wa ũndahi. No verse 12 Ngai akĩra Musa atĩrĩrĩ, nĩ ngũkorwo hamwe nawe, no ũhote tondũ nĩ ngũgũteithĩrĩria. I will be with you, I will be with you. Na Musa rĩrĩa atuĩkire wa kũhota roho ũcio nĩ athire rũgano rũu nĩ tũrũĩ wega, na agĩtuĩka tokoro wa gũtongoria ciana cia Isiraeli kuma Misiri, ona agĩtuĩka nĩ warĩ mũndũ wa mbere kwandĩka some books of the Old Testament. Nĩwe wandĩkire mbuku 5 cia mbere cia kĩrĩkanĩro gĩkĩ gĩkũrũ, nĩcio kĩambĩrĩria, Thama, maũndũ ma Lawi, Ndari na gũcokerithia Maathani, Genesis, Exodus, Leviticus, Numbers and Deuteronomy. Tarorei mũndũ warĩ na guoya atĩ nĩwe wĩna talent ĩyo, mũndũ wĩna ũgĩ mũingĩ ũcio wa kwandĩka kĩrĩkanĩro. Thĩinĩ wa Numbers kana Ndari 13 rĩ, mĩaka mĩingĩ thutha-inĩ rĩ, kana mĩeri mĩingĩ hĩtũkĩte rĩ, tukona ciana cia Isiraeli cirĩ hakuhĩ rĩu kũringa rũĩ rwa Jordan cikinye bũrũri wa kĩranĩro. Na Musa agĩciria tume athigani 12 mathiĩ kũu bũrũri ũcio wa kĩranĩro kana wa Kanani, mathigane na mamũrehere ripoti, akĩmera ta ithuĩ mũrore kana andũ a kũu maikaraga irĩma-inĩ kana gũkũ thĩ, mataũni mao nĩ mairigĩre na thingo kana ti mairigĩre, mĩgũnda yaku ĩhiana atĩa, nĩ mĩnoru kana ti mĩnoru. Na athigani ũcio thutha wa thikũ 40 kana 40 nĩ marehire ripoti. Athigani erĩ na nĩo Joshua na Caleb makĩrehe riboti njega, makiuga tuona bũrũri mwega mũno mũno mũno. No acio angĩ 10 makĩrehe riboti njũru, makiuga aca, kũu bũrũri ũcio ti mwega tondũ tũronire andũ anene, irimũ nene mũno mũno mũno, tũronire mũndũ nene kuo iria cia njiarwa cia Anaki. Tũrĩ harĩa rĩ tũrĩonaga tũrĩ anyinyi o ta ndaĩ, nao rĩ onacio rĩ iratuonaga tũtario o ta ndaĩ. Ine makĩnyitwo nĩ roho wa ndaĩ. Rĩrĩa manyitwo nĩ roho ũcio wa ndaĩ nĩ matũmire mũingĩ kĩrĩndĩ kĩnene kĩharĩrie kũingĩra Kanani gĩtuĩke gĩa gwĩtigĩra. Na kĩrĩndĩ gĩkĩ rĩrĩa gĩatuĩkire gĩa gwĩtigĩra mũno, makiuga nĩ tũcokei Misiri, kũndũ gũkũ nĩ tũgũthiĩ gũkuĩra kuo. Ona makĩambĩrĩria gwetha mũtongoria ũngĩ nĩgetha macoke Misiri. No Caleb mena Joshua makĩgeria kũmaiguithia, no kĩrĩndĩ gĩtĩiguire. Na hau nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio Ngai nĩ arakarire mũno na akiuga nĩ ekũmanina, nĩ ekũnina andũ acio othe. Na Musa no wacokire gũthaitha Ngai, akĩra Ngai aca, tiga mohere tu nĩgetha ndũrĩrĩ cingĩ itikae kwambĩrĩria gũtheka atĩ warutire ciana ciaku Misiri ũgĩũka gũcininĩra haha. Ngai nake tondũ Ngai nĩ watha agĩkĩigua na akĩmohera. No ningĩ akiuga atĩrĩrĩ, mũndũ ũrĩa wothe ũkĩrĩtie mĩaka 20 rĩ gũtirĩ kũingĩra bũrũri wa Kanani, ndĩra Joshua na Caleb. Na tondũ oũguo mauga atĩ kaba atĩ handũ ha gũkuĩra Kanani kaba tũkuĩre gũkũ werũ-inĩ rĩ, ũguo noguo mũgwĩka. Na andũ acio makĩambĩrĩria gũkuĩra kũu werũ-inĩ kinya mũndũ wa mũico. Tarorei hathara ya roho wa ndaĩ. Nĩ tũreganai na roho wa ndaĩ, tũmenye Ngai arĩ hamwe na ithuĩ. Tũngĩcoka tũthome Samueli wa mbere chapter 17, tuonaga ũhoro wa Daudi akĩhũrana na Goliath. Karĩ kamwana kanini, na we Daudi nĩ aiguaga Ngai arĩ hamwe nake, ũguo roho wa ndaĩ ndanyitirwo nĩguo. Na andũ othe magereire kũmuonereria, we ndũngĩrũa na mũndũ ũyũ atũire mbara-inĩ kuma arĩ mũnini. Ona mũthamaki amwĩrire atĩrĩrĩ, we ũrĩ mũndũ mũnini, we ũrĩ mwana mũno. No nake Daudi akiuga atĩrĩrĩ, niĩ rĩ
ngoragwo ndĩ mũrĩithi, na rĩrĩa ndĩrarĩithia ng'ondu cia awana kũu-rĩ, mĩrũthi rĩmwe nĩyũkaga ĩkahuria kori, na niĩ ndiũraga, ndeng'agĩria mũrũthi ũcio, nganyita kori kau ngakahonokia, na mũrũthi ũcio ũngĩtuĩka nĩũkũnyũngita-rĩ, ngaũnyita nderu, ngaũgũtha nginya ngaũraga, na nyamũ ingĩ ta nduba. Mwathani ũcio ũhonokagia kuma kũrĩ mĩrũthi-rĩ na nduba-rĩ, nĩekũhonokia kũrĩ Mũfilisti ũyũ. Na rũgano rũu nĩtũrĩa rwathire nĩũndũ wa Daudi kwaga kũnyitwo nĩ roho wa ũdahi, akĩmenya atĩ Ngai arĩ hamwe nake, nĩatuĩkire wa kũhota Goliathi. Ũguo mwĩroreri wakwa, nĩtũregane na roho wa ndahi, tondũ Ngai akoragwo hamwe na ithuĩ hingo ciothe. Ona rĩrĩa atũtũma tũkamũrutĩre wĩra, ndatũtũmaga tũrĩ aiki. In the name of the Father, the Son and the Holy Spirit. Amen. Tũhoe. Aba thĩinĩ wa rĩĩtwa Jesũ Kristo nĩtwagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gwatũririkania mũthenya wa ũmũthĩ atĩ tũregane na roho wa ndahi, roho wa gũtwĩkĩra guoya, roho wa gũtũma twage kuona ta ũtarĩ ho, tondũ we ũkoragwo ũrĩ hamwe na ithuĩ na ndũtũtiganagĩria. Thank you God because you are faithful God. Nĩ thank you nĩ ũndũ wa kiugo gĩaku nĩ kĩama, na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa Jesũ Kristo ndahoya ngacokia ngatho. Amen and God bless you. Amen and amen.